Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere ũgĩtũnyita mbaru nginya hau ũguo tũkinyĩte. We nĩwe ũkoretwo ũgĩtũnyitĩrĩra. Mũndũ wothe ũsubscribe-ĩte, mũndũ wothe ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte, tũgagũcokeria ngatho. Tũrakũria atĩrĩrĩ, je, wewe ni wetu? Ũguo nĩ gũkũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ ũsubscribe-ĩte na ũgatuĩka ũmwe wa followers a Ngugo wa Karanja MC? Ngakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ share nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũkĩnyitana na njĩra ĩrĩa yerekereire. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya mũno na rwa bata mũno rwa mũthuri ũgereire mwaki-inĩ no akaimĩra arĩ mũhotani. Can you imagine? Eh, mũthenya ũmwe thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩ, ũruci mũtumia waku na mwana waku mũthenya ũyũ ũngĩ ũtuĩke wa kũmũruci. Nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno, anagera mwaki-inĩ na akarĩkia kumĩra arĩ mũhotani. Ngwenda tũigue rũgano rwa mũheshimiwa wĩtagwo Macigo, Charles Karina Macigo. Na nĩ mũrata witũ mũno mũno na nĩ ndũkwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwake rwa mwanya mũno. Na nĩ njũĩ nĩ rũgũkũmĩrĩria atĩ despite maũndũ marĩa mothe ũragerera, nĩ kũrĩ na mwĩhoko na ningĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mothe megũkinyanĩra. Na ngwĩre kaũndũ kangĩ gake, nĩ ararũgama gĩtĩ gĩa Township Ward kũrĩa Murang'a County Township na nĩ arahoya kura yaku, nĩ ekwĩhoera. Koguo ngakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Nĩ ndakũgeithia oro rĩngĩ na ndakwĩra mũthuri ũrĩa ngũgũ introduce aga kũrĩ we ũrĩa ũgerete mwaki na mwaki ũkamũtua ngũrũndi ti ũngĩ nĩ ũyũ etagwo mũheshimiwa Macigo. Wĩ mwega? Ĩĩ mũno mũno bana Karanja. Ũhoro waku? Ah, ti mũru. Ndũkĩrĩ okuo wega? Ĩĩ niĩ ndĩ okuo na wega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndona ũrĩ o very strong. I'm very strong. Ndũkĩambe ũgeithie eroreri a Ngugi wa Karanja TV. Ah, nĩ wega mũno ah, erori a Karanja Ngugi eh, TV nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũnialika studio yaku ũmũthĩ na nĩ ndĩrauga njoketie ngatho mũno mũno makĩria. Ĩĩ. Ndĩrenda kwamba kuonithia hena kĩheo tũraheirwo nĩ YouTube nĩ tondũ wa gũkorwo na we nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũgĩ-support mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ. Eh, twĩna kĩheo twĩnakĩo haha ũguo rĩu hena kĩheo tũhetwo haha nĩ YouTube. Ĩĩ. Eh, nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩruta wĩra na tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Ĩĩ. Eh, nyambe ngũtarĩrie ngwĩre nĩ atĩ ithuĩ ta YouTube ya Ngugi wa Karanja nĩ tũhotete gwakĩra andũ ta mũgwanja nyũmba ciao matararĩ na kĩndũ. Oh, that's Tũkahota great. kũmakĩra Ĩĩ, na nĩ tondũ wa that's gũkorwo twĩna subscribers cia ciothe tũkaheo Ĩĩ. kĩheo gĩkĩ tamba ũkanyite ũguo. Oh, thank you, thank you. Hey, Karathoma atĩa? Hey, congratulations. eh. Karathoma atĩa? Presented to Ngugi wa Karanja MC TV Ĩĩ. for possessing 100,000 subscriber Yes. YouTube. Yes. Congratulations. Thank you so much Eh, mheshimiwa. eh, Ĩĩ. nĩ wega Rĩu mũno. ũkĩmenya rĩu kũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ mwaki. Karibu sana. Ah, nĩ wega mũno. Okay, kwĩ mũndũ watũngana nawe rita rĩa mbere rĩ, Ĩĩ. ũngĩmwĩra mheshimiwa Charles Karina Macigo nũ? Ah, well, nĩ wega mũno bwana Ngugi. Ah, marĩtwa makwa ũguo kuga nĩ Charles Macigo Karina. Na no njuge njiarĩirwo na ngarerwo gũkũ Murang'a taũni. Na ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara wa gũkũ taũni. Na thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ nĩ niĩ ndarĩ pioneer MCA wa wodi ĩno itũ ya Township Ward. Rĩrĩa thirikari cia county ciambĩrĩirie ndagĩire mũnyaka andũ a gũkũ taũni makĩhe chance ya kũmatungata na gũthondeka foundation ya Murang'a County as an MCA. Thank you, congratulations nĩ tondũ wa gũkorwo hena rwĩmbo rũcokete gũthiũrũrũka gũkũ taũni nginya andũ maraigua ũtukũ nĩ Macigo. Rwĩmbo rũu rwaimire kũrĩa ningĩ andũ no menjende kwĩyũria. Ah, rwĩmbo rũu ndarũthikĩrĩirie o YouTube-inĩ tondũ ndĩ mũndũ ũingĩrangaga YouTube-inĩ mũno. Eh. He handũ mũini wa rwĩmbo rũu ainĩte agĩcibu agĩka campaign kũndũ mekagĩra campaign Ruto. No ndarũigua ngĩigua rwĩna message very strong na ngĩcoka ngĩigua rwĩ rũhũthũ mũno kũnyitwo nĩ andũ tondũ ũgĩka kaũndũ ũrenda andũ manyite rĩ wendaga kũmahe ũhoro na njĩra nguhĩ na megũtaũkĩrwo na ihenya. Rĩu rĩrĩa ndathikĩrĩirie ngĩigua message yaruo nĩ very strong. Eh, ngĩgeria gwetherera nũ ũrũrutĩte mũndũ ũrĩa ũrutĩte tũgĩkorwo nĩ tũaine nake etagwo Ngaruiya Junior na ngĩkĩmũ approach rĩu ngĩkĩra ciugo ciakwa iria ingĩenda andũ a taũni makorwo makĩigua. Ĩĩ. That was wonderful. Rĩu rĩ, eh, ndagwĩta nĩ tondũ wa rũgano rwaku we mwenyewe eh, tondũ rũgano rwaku nĩ rũkoretwo no rũkorwo no rũmĩrĩrie andũ aingĩ mũno nĩ njĩraga kuona atĩ hĩndĩ ĩngĩ township ithuothe tũrarũnganĩte na tũgoka gũkũmĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũragereire. Eh, but challenges ciaku rĩ, Eh, na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ona gũ support mũtumia waku nginya agakinya hau ũguo hihi akinyĩte. Hihi ũngĩtua rũgano hihi mũtumia waku ambĩrĩrie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ rĩ? Ah, well no njuge like nĩ gwa kahinda tondũ tũikarĩte nake from 2000. Na kĩndũ ta 2000 nĩ agĩire na twagĩire na ka accident kanini, akĩgũthwo kũgũrũ. Agũthwo kũgũrũ, gũkĩgĩa na problem harĩa ankle-inĩ ya thĩ, na tũgĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Aga Khan Hospital, agĩkwo surgery, agĩkĩrwo, agĩthondekwo kũgũrũ kũu wega na gũkĩagĩra. Athia gũkĩ develop problems na naikarire we arĩ ona thĩna ũcio. Tũkĩgeria gũthiĩ kũgeria gwetha thibitarĩ akĩgeria gũthondekwo ankle ĩyo, ĩgĩtuĩka rĩu ĩyo ndĩngĩthondekeka. Nĩ yatuĩka ndĩngĩthondekekera gũkũ, ngĩũria ma consultant ũrĩa tũngĩka. Magĩtwĩra kũrĩa mangĩtũriba no matũribaire India. Koguo rĩu nĩ twagĩikarire na no twetereire tũkĩgeragia kũmũthondekithia, na nĩ twagĩcokire tũgĩthiĩ India. Na twathiĩ India, nĩ athire ningĩ nakuo twathiĩ, tondũ India nao ũrĩa mekaga, mathiĩ matithiaga mathondekete mũndũ na directly ũrĩa woka atĩ na record yaku ũrĩa umire nayo gũkũ Kenya, macokagĩra fresh. Rĩu koguo nĩ mamwĩkire, makĩmũ diagnose, magĩcoka makĩona ena problem ya kidneys. Koguo tũkĩambĩrĩria ningĩ kũgeria gũthondeka ũhoro wa kidneys na tũrĩ o hau. No rĩu kidney problem ĩyo twerirwo yarehirwo nĩ no kũgũrũ kũu gũkorwo gũkĩmũthumbũra mũno rĩ, nĩ anyuaga pain killers mũno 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 mũno. Rĩu pain killers icio rĩ, tũkĩrwo nĩcio imũthũkĩtie, tondũ wa gũkorwo nĩ aracinyua mũno, higo ĩgatuĩka overworked. Good. So it is a question atĩ ti wega kũnyua pain killers maita maingĩ. Ĩĩ, ti wega, tondũ twerirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ very strong icio pain killers, na nĩ ithiaga ika overwork higo, na higo yatuĩka ya kũ overworkwo nĩ no nginya ĩhĩtane. Ĩ tondũ most of the ithuĩ twarĩo nĩ kamũtwe, waigua nĩ ũraturwo handũ, no ma pain killers. Ah, ti advisable. Korwo no kũmenyeke cause ya kũrĩo kũu mũtwe rĩ, ũthondekwo nĩguo wega mũno, tondũ pain killers ũngĩcithiĩ tũcinyuĩte mũno, nĩ ũrĩa twakĩ adviseirwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ twerirwo nĩ icokaga ikarehe thĩna ũcio, nĩ overwork, tondũ nacio nĩ very strong. Ĩ tondũ rĩu ciĩga nĩ mũndũ nĩ agĩaga na ka immune, ũgakorwo ũranyua ka pain killer kamwe, ũgathiĩ na mbere no ũraigua no ũraturwo. Rĩu koguo ũgathiĩ ũgatuĩka used, ĩ mwĩrĩ ũgatuĩka nĩ immune, atĩ ona wanyua dose ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũraborzwo anyue maita maingĩ, ĩ nĩguo mwĩrĩ ũhote gwĩtĩkĩra gwĩka atĩa, kuoya kũthira ruo. Rĩu rĩ, nĩ mwacoka rĩu nĩ mwacoka kuma India? Ĩĩ, nĩ twacoka kuma India. Rĩu nĩ twakĩona nĩ ya diagnosewo ena kidney problem. Kũgũrũ nĩ athondekwo nĩ kwagĩra, na akĩ diagnosewo na kidney problem. Rĩu akĩambĩrĩria hau na hau gũthiĩ dialysis. Na rĩrĩa twathire ũhoro wa gwetha kidney, gwetha donor wa kidney, gĩthiĩ akĩrwo rĩu andũ arĩa mangĩmũhe kidney nĩ ciana ciake. No rĩu my wife was very strong, nĩ augaga atĩ angĩkorwo nĩ gũikaranga agĩkagwo dialysis ũguo rĩ, nĩ araigua ahotetwo nĩ gũtuĩka atĩ mwana wake mũnini nĩ ekũrutwo higo we ekĩrwo. Na ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mathiĩ kũu dialysis, whatever they are sharing magĩthiĩ dialysis, nĩ akaigua rĩngĩ no ĩkĩrwo ĩregane. Rĩu akaugaga mwana ũrĩa wake nĩ arutwo higo, na arĩkia kũrutwo higo nĩ arega kũruta wĩra. Rĩu arĩ na that fear, na agacoka nĩ arĩ mũndũ mũmĩrĩria mũno. Rĩu agĩkiuga Ngai amũteithie tu, hihi no ko hihi kwahota gũgoka kĩũndũ higo icio ciake ihone, no nĩ cigagĩthire cigĩkinya mũico. Okay, hĩndĩ ya season ya COVID, I remember very well, hĩndĩ mũtumia wakwa akomete thibitarĩ and your dad at the same time. How was the experience? Ah, reke njuge, bwana Karanja, nĩ gũkinyaga handũ gũkerwo ngero nene ndĩmakagĩrwo, tondũ rĩrĩa ndatwarire my wife thibitarĩ, ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩimba magũrũ na kĩ, nĩ ndathire ndeciragia nĩ ũndũ ũtarĩ mũnene, ta ngageria kwĩyũmĩrĩria mũno, na ngĩona nĩ ũndũ ngũhota kũhũrana naguo. Ndeciragia nĩ ũndũ wa ciringi 50,000, 100. Ndamũtwara kũrĩa Mater Hospital, nĩ yagĩthire bill ĩkĩ escalate ĩgĩũka 3 million. Arata akwa makĩona, mambĩrĩria kũrora mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria kũira. Makĩũria, hĩ, mũndũ ũyũ waira ũũ rĩ, nĩ tena gathĩna karamũthumbũra? So my friends came up na magĩcokanĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo bill yũkĩte about 3 million, magĩcokanĩrĩra, makĩnyita Na makiuga tũgwĩta andũ a 100, twambe twethe mũndũ 10,000 10,000. Hĩ, ngĩona mirioni 1 nĩ yoneka within 3 hours. Hĩ, ngiuga Ngai nĩ mũnene, tondũ rĩu niĩ ndĩrageragia gwĩciria ũndũ ũyũ ũrathiĩ bill escalatĩte ũguo rĩ, ngona rĩu meciria macio nĩ marathiĩ makĩingĩraga. And at the same time, hĩndĩ ĩyo nake my father nĩ anyitwo nĩ COVID e kũrĩa Kenyatta, kũrĩa University Referral Hospital. Nake nĩ arwara, nake nĩ aingĩra ICU, mũtumia nake arĩ ICU. Rĩu ngĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ndĩraũnyita, rĩu ngageria kuona ũrĩa ingĩka, tondũ rĩu maũndũ maya nĩ niĩ rĩu ndoretwo igũrũ na niĩ ndaikĩirio Ngai maũndũ macio mothe. Na tondũ arata nao nĩ manyitĩrĩire wega, rĩrĩa mũthee acokire akiuma, nake no anyũmĩrĩirie mũno, tondũ auma thibitarĩ na mbirũ yake yarĩ kĩndũ ngiri almost 1.2 million. No auma thibitarĩ rĩ, o tũkĩarangia ũguo, akĩnjĩra, tondũ nake nĩ mwĩtĩkia mũno, I know. Akĩnjĩra, "Macigo, nĩ ngwenda wĩtĩkie atĩ korwo no tũhone nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno, nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũ-concentrate, tũtiga concentrate mũno na ũhoro wa mbeca." Na hĩndĩ ĩyo tũraria atĩ ndikamakio nĩ mbeca rĩ, waigua mbeca ithire hakuhĩ 8 to 10 million. No akĩnjĩra atĩ nĩ wega, Macigo, ũmenye atĩ mbeca na thahabu ciothe nĩ cia Ngai na ndakwĩrĩte atĩ ndarĩ. Rĩu ngĩmenya ĩ nĩ anyũmĩrĩria, tondũ Ngai rĩ, tondũ nĩma ndaringithania rũgano rũu na harĩa twarĩirie andũ ta 10, Ta 100 ta 100 ikũmi, 10. Maruta 10 10 ciakinya mirioni rĩ, ngĩkĩona ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa magegania mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya COVID, mũtirĩngĩka harambĩ, mũtiga gũtirĩ na gathering. Rĩu ũkambĩrĩria kũrigwo, rĩu mbeca ici rĩ, mũkũrogota atĩa? Reke ngwĩre, na human resource capital nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gũtuma ndũgũ na andũ, tondũ kũrĩa andũ mangĩkũrũgia nĩ kũraihu mũno kuona ũtarĩ ũngĩhota kũ imagine, tondũ andũ nĩ macokanĩrĩire, all my friends tũgĩcokanĩrĩra. Na we nĩ ngenaga mũno tondũ wa kĩrĩ ũmwe warĩ wa harĩa mũstari wa mbere, ndiendaga kũriganĩrwo nĩ ũguo, nĩ warutire wĩra mũnene Thank mũno you. ona mũno ũhoro wa kwarĩria andũ. Na njuge tũkĩhingũra page ya WhatsApp, nĩ yathire ũkona nĩ yaihũra, na nĩ andũ kwĩingĩria, tondũ tũraikĩria andũ link, ũkona mũndũ wothe nĩ aingĩra, nĩ aingĩra, nĩ aingĩra. Twahingũrire WhatsApp group ta inya, koguo twarĩ na following ya andũ kĩndũ 250, 250, that is almost 1,000. Not a rĩu magĩũka ciarĩ ithano, tondũ ciokĩte ngiri na kĩndũ. Ĩyo nĩ 250,000. 250,000. Tũgĩcoka na angĩ no marageria kũingĩra, rĩu magakora nĩkĩ nĩ cihũrire. Na reke ngwĩre, bwana Karanja, nĩ ndonire magegania ma Ngai, tondũ ũrĩa twarĩizire mbeca icio ona nĩ ũndũ ũhoro mũnene mũno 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 mũno, ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu thutha ũcio wa COVID, mũtumia waku arĩ o nĩ kuma thibitarĩ? Nĩ acokire akiuma na agĩcoka almost to normal, agĩcoka rĩu gũkĩiguĩra wega mũciĩ, na rĩu agĩkorwo ndakĩrĩ na thĩna, tondũ rĩu ruo rwĩ kũmũthira rĩ, nĩ agĩikarĩte ICU kahinda karaihu mũno, tondũ mũndũ egũikara ICU ta mĩeri 72 days, icio nĩ almost mĩeri igana, mĩeri ta 3 iguo. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ, atekũhota gũikara agĩtembeaga mĩeri ĩyo 3, nona mũndũ ũcio rĩu ona no nginya ake a lot of therapy nĩguo acoke maũndũ make macoke nomo. Rĩu nĩ ahurũkanga, akĩambĩrĩria gũgĩthiĩ wega, agĩcoka almost back to normal. Ĩĩ, no njuge nĩ agĩthiĩ na mbere na gũgĩthiĩ na dialysis. Okay, ũndũ ũmwe tũĩ wana kũhanĩkĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa ũtũũro waku rĩ, nĩ kũruca mũtumia waku na mwanake waku. No tũtarĩrie gwathire atĩa? Ndokĩrire kĩroko o mathaa marĩa my wife athiaga kũrĩa thibitarĩ. Ndokĩra kĩroko ngĩigua mwanake wakwa hĩndĩ ĩyo mũtumia araharĩrio rĩ, our house help agĩtwĩta, agĩtwĩra mwanake nĩ aracaya kũrĩa nyũmba, ĩ ta mũndũ ũraremwo ũguo nĩ kũhuhia. Koguo ngĩũkĩra ngĩthiĩ kũrĩa, ngĩkora akomete hau thĩ, akomete gĩtanda-inĩ akĩgeria ena problem ya kũhuhia. Ngĩcoka ndageria kũmũhutahutia ũguo, ngĩona ndarahota kũhuhia wega. Na tondũ my wife nĩ meharĩirie mathiaga thibitarĩ, nĩguo nderire my daughter, tondũ nĩwe watwaraga nyina thibitarĩ, ngĩmwĩra amakue ũguo na ngari ĩyo yake. Athiĩ amũige casualty na niĩ ngorwo ndeka atĩa? Weharĩria. Ndeharĩria rĩu njũke. Ĩ tondũ ndonire tarĩ kĩndũ aranindĩ kũ nebulizwo. Ĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa kũhuhia. Koguo rĩu my daughter agĩthiĩ agĩthiĩ akĩiga mwanake, agĩthiĩ akĩrũgamia nyina hau, makĩingĩra, akĩingĩra akĩmũtwara hau casualty, agĩthiĩ akĩmũhurũkia nĩguo ĩ makĩrore kana nĩ egũkĩ nebulizwo. Ah, agĩcoka rĩu nyina agĩgĩthiĩ dialysis. Rĩu kuma hau niĩ ngiuga nĩ nginye thibitarĩ rĩ, ndakorire mwanake ona nĩ ahurũkire. So it was very sad tondũ wa mbere no nyende kuga atĩ tondũ my wife ũrĩa akoretwo akĩrwara rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ ahurũka mwanake wakwa, nĩ ũhoro wamakirie mũno tondũ wa mbere niĩ ndieciragia atĩ mwanake ta ũcio no akue. Ndũĩ ona nĩ wega kuga atĩ he mũndũ ũtangĩciria no akue. Tondũ wa mbere nĩ ũndũ wa nyina gũkorwo e mũrwaru mũno rĩ, hihi ona ũngĩeciririe, nĩ nderaga andũ ngera andũ hĩ, kũrwara mũno tikuo gũkua. Tondũ ndathiaga rĩngĩ ona ndakora my wife e thibitarĩ, ngona ũrĩa hĩ ũrĩa ndamũtiga ndiũĩ kana nĩ agakorwo eho rũciũ. No rũciũ ngakora ningĩ nĩ okĩrire nĩ kũrĩa ararĩa. Hĩ rĩu nĩ ndomagĩrĩria andũ ngĩmeraga hĩ kweri nĩ ũhoro wa ma, kũrwara mũno rĩ, Tikuo gũkua. Tikuo gũkua. Rĩu nĩwona ngĩona nake Ngai nĩ ta njĩra nĩ ta ciugo iria ngoretwo ngiuga kũrwara mũno tikuo gũkua. Rĩu nĩwona rĩu mũndũ ũtaratũraga e mũrwaru atarĩ handũ, rĩu nĩwe onake watuĩka nĩwe wamba gũkua. Koguo ũhoro ũcio no nĩ ndageririe kwĩyũmĩrĩria mũno na ngĩona ndingĩũria Ngai kĩũria tondũ ũndũ wĩ kũ happen nĩ wa happen na rĩrĩa akĩrorirwo akĩonekana nĩ heart failure, nĩ agĩa na heart failure na aremwo ndiũĩ kana ya cause irwo nĩ kũremwo kũu kũhuhia rĩ, ngwĩciria gĩkĩ generate a lot of pressure akĩgĩa na heart failure. Rĩu kuma hau nĩguo twagĩthire ũcio nĩ twakĩthire tũkĩmũtwara nĩguo tũkĩmũharĩria ũhoro wa kũhurũkio. Ĩ tondũ rĩu no ũhoro ũrathumbũra, nyina nake ndiũĩ kana nĩ riboti ici anyitire arĩ o kũu kwa dialysis. Mũthenya ũcio nake ndainũkire, ĩna athiaga dialysis 2 hours. Athiĩ ithaa rĩmwe na kĩndũ akĩigua nĩ araigua na macini icio ti ta, ĩ akĩigua so disturbed. Rĩu nĩguo agĩthire nake agĩtwarwo ICU ya kũrĩa kũrĩa thibitarĩ ĩno itũ ya gũkũ Mũrang'a. Nake kĩroko kĩu ningĩ ndĩrokĩrio nĩ ũretwo ũke thibitarĩ, hena ũndũ ũrerwo wambe answer ũhoro wa mũtumia. No rĩmwe ngĩ sense o rĩmwe ingĩgĩtwo thibitarĩ, mũndũ e thibitarĩ rĩ, kĩrĩa kĩratũma magwĩte na nĩ mandagĩtarĩ rĩ, hakiri ciakwa ikĩnjĩra ngwĩciria hena ũndũ ũtahana haha. Na hĩndĩ ĩyo mwanake waku nĩ ahurũkĩte? Ũcio ũrahurũkire ira, the same same hour, mathaa marĩa arahurũkire ira nake nyina ahurũka maya ma mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ wanyita? Koguo nĩ ũndũ warĩ wa kĩeha mũno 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 makĩria. Na nĩ ndarigirwo rĩu ũrĩa ingĩka, no Ngai nĩ aheire kũũmĩrĩria kũnene mũno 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 mũno. Tondũ all through nĩ ndageririe kwĩyũmĩrĩria mũno tondũ ndageragia kũ imagine nĩ ũndũ itarĩ ndeciria. Tondũ ona rĩrĩa ndeciragia atĩ mũndũ no ahurũke, mũtumia wakwa nĩwe ndonaga ta angĩhurũka mbere. No rĩu nĩwona rĩu ambĩrĩria nĩ mwana. Kĩrĩa kĩũria ingĩkũria nĩ atĩrĩ, that's a very painful moment. Nĩkĩ gĩatũmire ũhote gũkorwo ũkĩ overcome ruo rwa gũkorwo atĩ nĩ ũraruci mwanake waku na nĩ waruci mũtumia waku at the same time? Reke njuge niĩ nĩ nyũmbĩtwo ndĩ mũndũ wa kũũmĩrĩria maũndũ mũno. Ndiũĩ kana no njĩra ĩrĩa ngĩgereire ya maũndũ ĩ life na gũkorwo hihi ndĩ mũndũ ũmagĩrĩria, ĩ mũndũ wĩhinyanagĩrĩria nginya agatigĩrĩra nĩ ona anja ya ũndũ arenda kuona. Maybe no njuge nĩ Ngai kũhe hinya ũcio wa gũkorwo ngĩyũmĩrĩria tondũ ti andũ aingĩ ona arĩa mokaga kũnjerera nĩ marigagwo mũndũ ũyũ kaĩ arĩ very strong atĩa. Ĩ tondũ wa kũgeria gũkĩyũmĩrĩria nĩ maũndũ marĩa ngereire thĩinĩ wa maica-inĩ ma kĩbiacara na kĩ na gũkorwo ndĩna wĩtĩkio, wĩtĩkio wakwa nĩ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno. Na ũkona ũndũ ũyũ wa happen ndũnakũ happen ĩra o ũguo, hena gĩthomo hihi Ngai arenda gũkũbundithia kana hihi onie abundithie andũ angĩ agereire through we. Ĩĩ, agereire through we. Rĩu mũtumia waku na mwanake waku nĩ marĩkia kũhurũka, hihi nĩ ũkũ move on na mũtũrĩre kama kawaida? Ah, no nginya, life has to continue tondũ rĩu nĩ ndĩkĩrĩ na mũirĩtu wakwa na mũirĩtu wakwa ena gacũcũ kaguka ke hau na rĩu no nĩ ndeheire ngoro yakwa kũgeria mũno kũũmĩrĩria na gwĩtĩkia atĩ maũndũ macio ma happen rĩ, nĩ Ngai ũĩ nĩkĩ gĩtũmi. Rĩu koguo no ngeragia kwĩyũmĩrĩria na kũgeria gũcoka back to normal na ngahoya Ngai mũno. Ahe hinya. Kwĩna mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici, mheshimiwa, na aragerera maũndũ maritũ thĩinĩ wa ũtũũro, na ndigwĩciria kana hena ruo mũndũ angĩgerera ta kũrũ mũtumia na mwana waku first born at the same time. Hihi mũndũ ta ũcio ũragera maruo-inĩ hihi na nĩ arona hihi ta akinyĩte mũico wake, ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmwĩrire kĩrĩa kĩ bata mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mũndũ ageragĩra nĩ kwĩhoka Ngai, na nĩ kũrĩ hinya wa mahoya. Nĩ wega mũndũ akorwo akĩmenya atĩ maũndũ marĩa mothe tũragerera thĩinĩ wa thĩ ĩno, Ngai nĩwe mwene hinya wothe. Na nĩ wega kũmenya atĩ maũndũ harĩa Ngai aingagĩrĩra harĩa hakinya mũico, harĩa wana rĩu nĩ wakinya mũico biũ, hau nĩho Ngai okaga. Rĩu nĩ wega andũ acio makamenya atĩ maũndũ marĩa maragerera maritũ, Ngai nĩwe wĩna anja ya maũndũ macio mothe. Kĩũria kĩu kĩngĩ hihi nĩ hotete gũkorwo ũkĩyũkĩrĩria, na nĩ ngũkũria kĩũria gĩkĩ, no ngorwo nĩ kĩritũ nĩ ũgũcokia. Nĩ ũraigua we ta ũngĩciria kũgĩa mũndũ hĩndĩ ĩngĩ? Ah, Ngũgĩ wa Karanja ndũĩ ona ndĩkĩrĩ o mũndũ na ndũngĩhota kuga atĩ ndũngĩgĩa mũndũ tondũ andũ mekuo. Ona ngũririkana batha hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia mahunjio-inĩ ma hĩndĩ ĩrĩa mokaga macakaya, nĩ awonaga akanjĩra ũmenye andũ aya othe ũrona gũkũ rĩ, application iria cigũikio nĩ andũ nĩ nyingĩ. Rĩu koguo agakĩnjĩra ndagĩtua kũrora ngĩrore ngĩrore wega ndigoke kũrehe mũndũ ũngĩũka gũgĩthũkania mũciĩ ũkũrĩte ũmenyererekete. Ĩĩ, kana mũndũ ũngĩ ũkarĩrie ciana icio ciakwa ndĩ nacio. Ĩĩ. Nĩke ngũrie kĩũria, no ũthure gũgĩcokia na no ũthure kwaga gũgĩcokia. Gĩkĩ ndĩrenda gũkũria, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩngĩ mũthuri egũte mũtumia wake, ahiki nĩ maikaraga makĩmũria nĩ atĩa ũikarĩte, atĩa maũndũ maikarĩte, atĩa makũrika kwĩna vacancy, no ũchuci gũgĩcokia na no ũchuci wage gũgĩcokia. Ah, ũguo ũrauga, that is true. Ona nĩ moragia, ti atĩ matiũragia, ona even through my friends. Ĩ ũkaigua ndũgĩthiĩ ũrie mũndũ waku kana no akĩhikie. Nĩ mokaga out straight. Kau ti atĩ nĩ kaũndũ atĩ kageni. Ĩ andũ nĩ mokaga ko ũtangĩhikia. Ĩ. So we wish you all the best. Thank Na you. Ngai agũteithie. Rĩu reke tũke rĩu thutha ũcio rĩ, nĩ ũkĩte ũkagucĩrĩrio nĩ kwenda gũkorwo ũgĩcoka gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa gũcagũrwo township. Hihi nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria kwenda gũcoka kuo? Well, no tuge, bwana Karanja, kĩrĩa ingĩkwĩra, ũhoro ũyũ wonaga wa ũtongoria nĩ ũhoro umanaga na rĩtana. Na ta rĩu niĩ ũrĩa ngereire gũkũ taũni ĩno, ndĩrerete kĩbiacara, na rĩrĩa ndĩrerete kĩbiacara nĩ njiguaga ndĩna wendi wa gũkorwo atĩ ahũri a biacara, tondũ nĩ njũĩ 90% ya andũ a gũkũ taũni ĩno itũ ya Murang'a nĩ ahũri a biacara. Ũguo ngona atĩ tondũ ndĩna hinya na rĩtana rĩa kũhota kũ represent andũ, interest ciao, rĩu ngona nĩ niĩ mwagĩrĩru wa gũkorwo ngĩtungata andũ ndĩ ta representative wao thĩinĩ wa bunge itũ ya Murang'a County Assembly. Ndakĩrĩ kuo na tondũ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie thirikari cia county government, na rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka witũ wa mbere as a pioneers, nĩ twarutire wĩra mũnene mũno wa kũ lay foundation ya county itũ ya Murang'a. Na rĩrĩa mĩaka yathirire, ta ithuĩ twarutire wĩra kahinda ka mĩaka, no tuge nĩ mĩaka 4 na mĩeri 3, tondũ nĩ twarengeirwo mĩeri 8, tũgĩcoka nĩ ũndũ wa induction, tondũ rĩu nĩ kĩndũ kĩerũ ũhoro wa county government. Nĩ ndabilire twarutire wĩra kahinda kanini mũno ĩka kũrutĩra andũ wĩra, tondũ wa maũndũ maya ma induction, ũhoro wa introduction ya tũgĩka formation ya kĩ ya county. Twarutire wĩra kahinda kanini mũno, no nĩ twakĩrutire wĩra mũingĩ mũno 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 mũno. Na ũririkane hĩndĩ ĩyo bunge itũ ya mbere no ithuĩ twageragia gũ set kũrĩ structures, na nginya ona waiguaga nĩ twathiaga, tondũ rĩu twagĩthurwo hamwe na gavana, ũkaigua nake no tũramũtindĩka nĩguo tũikare wega, ĩ nĩguo tũhote gũtungata andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu koguo kahinda karĩa twarutire wĩra, nĩ twarutire wĩra mũnene mũno. Nĩrĩo twahingũrire taũni ĩno itũ mabarabara, tũgĩkĩra matawa almost everywhere, kũrĩa guothe kwĩna kũbataire, kuma taũni nginya Mũkũyũ, gũthiĩ thibitarĩ, gũthiĩ borithi na gũthiĩ university. Nĩ twahotire gũkorwo tũkĩhingũra o feeder roads, tũgĩthondeka thoko citũ cia gũkũ Mũkũyũ na Na maũndũ mangĩ maingĩ tuona stadium ici cia ihũra na kĩrĩa na ũrĩa twaciambĩrĩirie gũcithondeka. Ĩĩ, nĩ wĩra mũnene mũno twarutire hĩndĩ ĩyo, na ũmenye kahinda kau karĩ kahinda kanini. Rĩu nĩ na ndarora ongorwo nĩ ũhoro wa licenses, nĩ twageragia mũno kũrangĩra ahũri a biacara matigatindĩkĩrĩrio mũno mwena-inĩ wĩgiĩ licenses. Ta rĩu nĩ makaga ũmũthĩ ndaigua license, the minimum license yaumire ciringi 2000 nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ 7000. Rĩu no nyende, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thirikari, tondũ thirikari ti biacara ĩhũraga, nĩ kũhe andũ services. Nĩ wega kũ encourage andũ arĩa maraingĩra biacara-inĩ na kwaga kũmagũtha na igoti inene, nĩ tondũ mũndũ ũrambĩrĩria biacara rĩ, mũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũ encourage nĩguo ambe ahota kwĩyũkĩria kĩbiacara. Mũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere na kuoya kĩ kũmuoera igoti, no ũngĩmwambĩrĩria ũmũtindĩkĩte mũno, especially the beginners, nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmateithĩrĩrie mũno as a county government. Rĩu kĩũria kĩu ndatarĩria ũguo nĩguo ũmenye atĩ rĩtana rĩakwa rĩa gũkorwo ngĩtungata andũ taũni ĩno rĩ, riumanĩte na ũrĩa ndĩrerete kĩbiacara. Ona kĩũria kĩu ngũkũria nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩria andũ arĩa marakwĩrora nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ ũharĩrĩirie andũ a township makũhe gĩtĩ? Ah, wa mbere, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gũthondeka, wa mbere nĩ kũmenya atĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo migration ya from rural to urban. Kerĩ, tũcoke tũmenye atĩ population ya taũni ĩno itũ nĩ ĩrathiĩ yũkĩrĩte na rĩti nene mũno mũno makĩria. Ũguo nĩ kuga taũni ĩno as a county headquarter ndĩagĩrĩirwo nĩ kũmanĩnjwo ta ward ici ingĩ. Na nĩndĩrakena mũno ũhoro wa Ward Development Fund ũkĩgwetwo, tondũ wa mbere ĩyo nĩ gũ separate maũndũ maingĩ. No hakwa, kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa taũni ĩno kĩrĩa ingĩka nĩ kwamba kũ make sure nĩ twagĩa na full implementation ya Urban and Cities Act. Ũcio nĩguo watho ũrĩa ũroraga taũni ũrĩa cigũkorwo ikĩheo services, na nĩ itarĩirio wega. Ta rĩu ta mũthubarĩ ũyũ witũ wĩna structures, wĩna board, no ndũrĩ waheo full funding nĩ county. Rĩu koguo niĩ ndaingĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ make sure management ya mũthubarĩ ũyũ witũ wa Murang'a nĩ ya separate from the main operation ya county, nĩguo ikare as an independent entity, na nĩguo tũhote kũhe andũ a gũkũ taũni itũ services. Ta rĩu taũni nĩ ĩbataraga ma services nyingĩ mũno, na no nginya ta rĩu ũhoro wa garbage collection, ũcio no ũhoro ũ empowerwo from the circles, ĩtũtekuga atĩ ũrĩa manage o ward ici ingĩ iramanĩnjwo na taũni ĩkamanĩnjagwo ũguo, tondũ mabataro ma andũ a taũni nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Na ũcoke ũmenye andũ acio othe maraikara taũni makoragwo maumĩte ward ici cia icagi-inĩ, na koguo makinya gũkũ nĩ mekũbaratara services nyingĩ. Ũguo kĩndũ kĩa mbere ũguo waigua ndagweta nĩ make sure atĩ nĩ kwagĩa na implementation ya Urban and Cities Act, nĩguo tũhote mũthubarĩ witũ operate independently na ũhote kũheana services iria the delegated function iria mũthubarĩ ũhetwo, ĩĩ. Njĩtĩkĩrie ngũhe opportunity ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa marakwĩra a township, ũmahoe kura ciaku. Niĩ wa mbere no njũrie mwĩroreri wakwa harĩa hothe arĩ, nĩ ndĩrutĩire gũkorwo ngĩtungata andũ a taũni ĩno, na nĩ ndĩmarutĩire wĩra hanini harĩa mahete opportunity, na no nyende gũthiĩ na mbere, tondũ ndĩ ona wendi ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũmatungata, na nginya ndigĩrĩre kĩoneki kana kĩroto gĩakwa gĩothe gĩa kuona taũni itũ nĩ yacenjia as our county headquarter, ĩkorwo ĩ kĩrorerwo kĩa taũni ici ingĩ ciothe ciĩ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a. Na ndĩna ũma andũ mahe that opportunity nĩ mekuona ũgarũrũku mũnene mũno mũno, tondũ wa mbere rĩu ndĩna experience, nĩ ndoreire maũndũ thĩ thĩiniĩ na ngarora maũndũ ndĩ na nja. Kaingĩ, bwana Karanja, nĩ nyendaga kũheana example ya mũhũri wa mũbira. Andũ makĩrorera mũbira nĩ monaga kĩgoru kĩrĩa nĩ kĩnene mũno, makarigwo mũndũ araremwo nĩ kũingĩria kagoru kamũbira nĩkĩ na nĩ kanini. Rĩu ngakĩenda kuga ndĩna experience ya gũkorwo ndĩroreire maũndũ ndĩ thĩiniĩ ngĩruta wĩra, na ndĩ na nja ngĩrora ũrĩa maũndũ macio marerwo. Koguo ndĩna experience nene mũno ya gũkorwo ngĩtungata andũ a taũni ĩno ya Murang'a, na no ndĩmere given an opportunity matikerira. Finally, nĩ tũrorete mũcimu wa ithurano, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno maratũrorera, ongorwo nĩ Kenyans, nĩ megũkorwo makĩingĩra hihi season ya gĩthurano, na hĩndĩ ĩno nĩguo wanasiasa campaign cikoragwo cikĩhũrwo cia mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Hihi ta mũtongoria, hihi ũngĩra Kenyans atĩa arĩa othe marakwĩrorera? Niĩ ũrĩa ingĩra Kenyans handũ hothe harĩa mũrerorera, no ndĩmwĩrire atĩ gĩthurano nĩ kĩa mũthenya ũmwe, no your neighborhood, mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mũndũ ũcio mũgũtũrania nake maica manyu mothe kahinda ona kau ka mĩaka 5 mbere na thutha wa gĩthurano. Ũguo no njĩre andũ matikahĩtanĩrie mĩrũgamo ĩrĩa mũndũ enayo. Ongorwo nĩ ũra support mũndũ, ũmũ support with facts, no ndũgatuĩke atĩ nĩ ũramena na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Secondly, njoke njĩre andũ nĩ wega kũmenya atĩ mũtongoria angĩthurwo mwega Agũtwa angĩagĩrĩra andũ othe arĩa mamũthura. Amathura mũtongoria mũru, agathũkĩra andũ othe. Rĩu koguo nĩ wega andũ kahinda gaka tũtigarĩtie magĩka campaign, meke campaign no, na, na kũguũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora. Okorwo nĩ atongoria arĩa othe maroka kũhoya kura, mamahe chance mamarĩrie nĩguo meke judgment ĩrĩa ya ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Thank you mheshimiwa, nĩngwenda kũnengera nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico kũrĩ oreri arĩa matwĩroreire thĩ ya bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri, ũcoke uge ciugo ciaku cia mũthia. Ah, niĩ no njugire Karanja nyambe ngũ congratulate Thank nĩ you. ngerenwa ĩyo ũraheirwo. Ah, ta ithuĩ rĩu tũiguĩte mũndũ witũ nĩ aheo ngerenwa ĩyo na ndĩraigua ũraheirwo kuma America. Rĩu onani nĩ ndaigua ngenete mũno gũcea nawe wĩna ngerenwa ĩyo. Ndaigua ngenete mũno mũno makĩria. Ĩ, ĩ, thank Na nĩ you. ndagũcokeria ngatho tondũ rĩu we wĩ mũndũ mũnini. Kĩu nĩ kĩonereria kĩega mũno atĩrĩ tondũ ta rĩu niĩ ona ta rũgano rwaku Karanja niĩ nĩ rũngenagia mũno. Ndageria kũrora harĩa umĩte harĩa ũrĩ atĩ rĩu we nyonaga mũrarĩanĩra mũrarĩanĩra metha ĩmwe na andũ anene mũno mũno mũno. Ngona nginya president witũ nĩ arathiĩ mũkageithania. Rĩu kĩu nĩ kĩonereria kĩega mũno harĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩmere Karanja ũkinyire o hau tondũ mwathani nĩ egũthiĩ na mbere na gũkũrathima na gũtirĩ handũ gũtirĩ thome Ngai atoĩ Karanja. Thank you. Tondũ andũ aya anini nao mamenye mũndũ hatirĩ handũ atangiuma na gũtirĩ handũ atangĩkorwo, bata no gũkorwo wĩna patience. Patience pays. Rĩu ũcio ũngĩ wa mũico naguo no njĩre mweroreri nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkinyia andũ 100,000 na ndĩmere tũgĩthiĩ na mbere na gũsupport njamba ĩno itũ no twende ona ũkinyie andũ Mirioni. mirioni na nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyia tondũ we nawe maũndũ maku, program ciaku nĩ ikoragwo na following njega tondũ nĩ irĩ mataro na nĩ ũhotaga kũnyitithania andũ, noguo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete. Niĩ no ngwĩre ũkinyĩre o hau na mwathani nĩ egũkũrathima na inyuĩ eroreri mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra njamba ĩno, nĩ njamba njega. Thank you. Thank you very Mheshimiwa, na much. ithuĩ nĩ tũkwenda ithuĩ ta family ya Ngũgũ wa Karanja MCTV tũkwenderie all the best na tũkũhoere Ngai atĩ ihinda rĩakinya andũ nĩ makona wĩ mwagĩrĩru na magũtue kĩu Ngai arenda, nawe wathurwo ũkarutĩra andũ wĩra. Nĩ ngũmarutĩra. Reke nyambe ngwĩre congratulations. Thank you, thank you. Thank you so much, asante sana, thank you. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua ũyũ nĩ mheshimiwa Macigo na nĩ waigua maũndũ marĩa mothe agereire, na despite ya gũkorwo agereire maũndũ macio mothe arĩ o kuo na no areyũmia. Hihi we nĩ maũndũ marĩkũ macio ũgereire? Gũtiramakania maũndũ mau ũgereirie, wĩyũmĩrĩrie, ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩruta wĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, twakwĩra nĩ wega mũno. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbara ya marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Asante. Thank you, thank you very much. Thank you. Asante.